Aya, ũrata ũcio ti mũkuũ. Tũrabatara o ũmwe wanyu gatagatĩ ka arata anyihie mwĩtĩo ani. Ũtungata waku ti mũthiru, ũrendwo o wĩke ũndũ ũmwe tu, wĩnyihie wathĩke, tondũ ũtungata ti mũkuũ. Ah, nũ ũranyita ũrĩa ndĩroiga? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtigarĩtie gĩtikuĩte. Aca, o maroiga atĩrĩrĩ, kũrĩa marĩ nĩ gĩkuũ, no roho ũrĩa ũrandĩkĩra makanitha akoiga atĩrĩrĩ, gĩtikuĩte. Wona gĩekĩrwo hinya-rĩ, kĩna ihinda rĩngĩ. That means kiumia kĩa ũmũthĩ nĩ tũraheo a second chance. Andũ amwe marũgamĩte ũmũthĩ, ũngĩmoria he kĩndũ marorire makĩona ti gĩkuũ, magĩgĩkĩra hinya. Andũ amwe ũngĩmoria, bicobu wanyu ũrũgamĩte haha erĩtwo ndangĩthiũrũrũkia mĩeri 3, mĩeri ĩyo arabatiĩ gũthiũrũrũkia 3, nuthu yayo ararĩ mũrĩmo o gwĩkĩra hinya kĩrĩa gĩtigarĩtie, kĩrĩa gĩkĩoneka rĩ nĩ gĩthiu, ona ũkĩoneka rĩ wĩ gakona-inĩ, ona moĩ atĩrĩrĩ, magũtigire o hana ũũ, magũtigire ha ũrĩa matoĩ rĩ, rĩrĩa magũkinyirie kona-inĩ rĩ, nĩ wakinyangire mbere ũguo. Harĩ o kĩndũ gĩtigarĩte. Inaini ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndũrĩ mũthiru, ndũharaganĩte. Mwĩre ũrĩa ũrabatara no gwĩkĩra hinya kĩndũ kĩu gĩtigarĩte. Nĩ kũrĩ na wĩtĩkio ũngĩkĩrwo hinya nĩ ũkwĩhanda. Ĩni kiugo gĩkĩ Ngai aranjaragĩria, ndaigua Ngai ũcio e mwega mũno. Eh? Kũrĩ andũ gũkũ bamĩrĩ-inĩ ciao ona mangĩũria na thimũ moigaga ũcio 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 ona gũkũ mũtikamweterere Nairobi, tũiguaga no kĩekaga wĩkĩre hinya harĩ o kaũndũ gatigarĩte. Nĩ gakuo maitho-inĩ mao, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, thĩinĩ wa thĩ ya wĩtĩkio, thĩinĩ wa kũrĩa maũndũ mahanĩkagĩra, harĩ o kaũndũ gatigarĩte. Bwana asifiwe. Amwe aitũ ona mĩtũrĩre ya kĩhiko nĩ twathirĩte, tũkĩrora tũkĩona tũrĩ ona mandacũ na tũrĩ ona mwĩrĩ, tũkĩona twĩkĩre hinya harĩ o kaũndũ gatigarĩte. Baba ndĩakuĩte, anko ndĩathiĩte, bebi ndingĩetirwo tiga ndĩĩkĩrire hinya. Nĩ kũrĩ andũ amwe gũkũ mũgũbatara mwĩkĩre hinya. Bebi ndĩũrĩte, bebi ti thiru, ĩrĩ oho, wĩkĩre hinya. Weterera wĩkĩrwo nĩ andũ anyu, megũgũtarũranga ũthire. Weterera wĩkĩrwo nĩ arata, ũgũtarũranga ũthire. Weterera wĩkĩrwo nĩ andũ arĩa mũrutaga nao wĩra, andũ acio mũrutaga nao wĩra ti arata aku, nĩ kwandĩkwo mwandĩkĩtwo. Wethiĩ ũrute wĩra ũneo mũcara wĩinũke, rĩrĩa ũkainũka nĩguo ũkamenya. Ona nĩ kũrĩa ndarutaga njĩrĩga thimũ ona ya mũndũ ũmwe, ona ndeciragia nĩ mũrata wakwa, tondũ tũtioithanĩtio kũu nĩ gĩbamĩrĩ, nĩ wĩra mũrĩ inyuothe mwĩ ngombo kũu. Rĩrĩa ũkoima wĩra kũu wandĩkĩtwo, ona thimũ ũmongo wamĩamũkĩra ũgacokeria Ngai ngatho. Weterera andũ acio magwĩkĩra hinya, nĩ magagũtarũranga mũno. He hĩndĩ mũndũ eyoyaga akauga atĩrĩrĩ, ũguo ndekwo nĩ mekũinamia, ndathiĩ kwĩĩkĩra hinya. Nĩ ndĩroragĩra thenema cia DJ Afro, tondũ ndirĩ bishop mũboeku. Niĩ sijaboeka kama we. Niĩ ndĩroragĩra movie cia DJ Afro, ngona irũĩtwo wega mũno, ikahũranwo, ikahũranwo, ikahũranwo. Mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũhũrana haro ĩyo ahotane rĩ, akona nĩ ekũhũrwo nĩ aya nĩ moka marĩ aingĩ, akamehithĩra, akamehithĩra. Arĩ ehithĩra rĩ, mambagia kũmwetha. Nĩkĩ mũndũ ũyũ areka? Ti kũrora, ehitha eĩkĩre hinya hau. Hau ehitha aitaga arĩa othe megũtigarĩte arĩ o hau, aguthũkagĩra ũmwe akamũita. Sometimes nĩ tũgũbatara twehere andũ-inĩ, twĩhithe. Hau tũkwĩhitha-rĩ, tũtigũkorwo tũũrĩte, tũgũkorwo tũgĩtia hinya, tondũ kĩrĩa kĩgĩagĩra hinya thiri-inĩ nĩ kiumĩraga wega mũingĩ-inĩ na kiumĩraga kĩna ũcamba. Sometimes we need to go to a place of a secrecy so that we can build. what will be presented in public. Ĩra ũcio ũngĩ, wĩkĩre hinya mũndũ wa Ngai. Ah, ndũmwĩre nĩ wĩkĩre hinya. Ah, mwĩre no ũhike ona wĩna ciana ithatũ. Ah, mwĩre no ũhike ona wĩna ciana ithatũ. Mwĩre ona igĩrĩ. Mwĩre ona ithatũ. Mwĩre no ũhote. Mwĩre tiga kwĩita rũthĩa. Ah, rĩu ũramakio nĩ ũguo. Atĩ mathaũ thiri. Acio nĩ andũ marenda. Kwĩna andũ mena indo marenda ũcio akanja gũcirĩa. Iria ciarĩte ciĩ mũrĩmo na itimwaragĩria. Kũrĩ mũndũ ũrenda mathaũ thiri o arehe ciana iria mbia. O ndangĩgwĩra kĩmwe mbere o Ngai. Kĩna indo. Ũrahika ũmũthĩ na hwainĩ ũkerwo Range Rover or Benz, enter one. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ ona mũndũ wĩna mũgũnda arenda o mũndũ wa gwaka etanaga kĩanda. Inyuĩ! Kũrĩ mũndũ ũmithĩte kũgamba ũguo. Inyuĩ! Mũtirĩ njembe. Kũrĩ mũndũ ũmithĩte ũguo. It is not yet over until the Lord says it is over. Angĩkorwo nĩ ũrarũgama, angĩkorwo nĩ ũrethũkia ũguo no keigua ndũninũkĩtio. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige, wĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige, wĩ arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. We don't have a space to give up. Ah, ndatangatha njuge ũũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mũnjerumani we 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 ndoiga atĩrĩrĩ, mwena ũyũ gũtirĩ mũndũ ũkwĩita. Haha gũtirĩ mũndũ ũkwĩita, haha gũtirĩ mũndũ ũranyua ndawa, haha gũtirĩ mũndũ ũgũtemenga bamĩrĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, ona twĩna thĩna, ona twĩna ruo, ndĩrenda gũtangatha njuge atĩrĩrĩ, there is something left. Atĩrĩrĩ, twĩtagwo majemedari ma mbara tũre. Aya nĩ atoria monganĩte, nĩ majemedari ma mbara, moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, na makaina rũthiomi rwerũ, rũina rũrũ na rũkaina ihũngũ, rũrĩmĩ rũrũ rũgakira, ngamoinĩra igũrũ kwa Baba, ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩte. Tũretwo majemedari tũre. Atĩrĩrĩ, kũrie rĩu, reke njoke haha thĩ rĩu ngũrie, ngũrie tu na ũhoreri. Mbara iria ciothe ũrũĩte rĩ, kũndũ wanatihio, tondũ ti JCM wanatihĩrio kwa mbere, no ũkona gũkũ nĩ kuoneire thayũ. Mbara ũtihĩirio mũciĩ rĩ, mbara ũtihĩirio kũrĩa wahikĩte rĩ, ũrenda kũnjĩra this is the right time to give up? Ũrenda kũnjĩra this is the right time? No. This is the time to know that despite what has happened, mĩrimũ ĩrĩa yothe Ngai amũhonetie akamũkĩria na cia thibitarĩ, angĩanyu mwana harũkio kĩnyamũ, andũ magoka makauga ũyũ nĩ witũ na Ngai. Ũrenda kũnjĩra Ngai ũcio wagũkĩririe gĩtanda-inĩ ena ũndũ ũngĩ agĩte wagũgwĩkĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ ũbataire gwĩkĩrwo? Ndĩrenda gũtangatha haha njuge atĩrĩrĩ, harĩ o ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Ngenjarie naya matikaigue. Ndĩrathire kwaya mũrĩmo UK, ndĩrakora kũu kũu gũtikoragwo atĩ ta gũkũ gwitũ. Kũu ti ta gũkũ atĩ niĩ ndingĩhikia mũtumia wa George na nĩ matiganire ena ciana cia George. Kũu gũtirĩ ũguo. Kũu wahikio nĩ mũndũ wĩna ciana ciaku, ituĩkaga ciake hau hau na ũgathiĩ nacio gwake, na wakora ciake ona ciake ũkarera kone atigĩire. Rĩu we rĩ, ũrenda atĩ rĩu ũrenda gũtũiguithia atĩ no rĩrĩ ũrĩa wagĩte mwĩhoko Kenya no ateo ume gũkũ, harĩ o ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Etha passport, etha visa, etha ũrĩa ũgwĩka. Gũkũ nĩkuo gũtarathiĩ wega, kũrĩa kũrĩa ndũngĩtinda ũgĩtũiguithia wĩ mũte na ũtetwo nĩ mũrĩ na kĩhara gĩkinyĩte haha, ũhana guka wa ngita, kĩhara gĩkinyĩte haha, na mũrĩ mwetereirwo nĩ mũndũ wĩna njuĩrĩ njirũ na iniũrũ rĩkinyĩte haha. Kũrĩ ũndũ ũtigarĩte. What you need is to strengthen what is left. Atĩrĩ, nĩ magũtunyĩte rwĩmbo nĩ ũndũ wa maũndũ, no matigũtunyĩte ihoya. Strengthen your prayer life. Makĩiyĩte nyĩmbo tondũ ũngĩhota kũiya kũina mamagũtunyĩte ma ndũngĩhota, no matiyĩte mũtũrĩre waku wa gũthaitha Ngai. Ndũgwe maru-inĩ, strengthen what is left. Angĩkorwo no ũtigĩirio mahoya, angĩkorwo no ũtigĩirio wĩtĩkio, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, agĩciara, akĩnyari, akĩhũrwo nĩ Pontio Pilato, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuma kũrĩa. Ũguo na ihoya rĩu rĩratuonia atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo aikũrũkaga rĩ, harĩ o ũndũ watigarĩte, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo mwene hinya wothe, na nĩ akoima nĩgetha oke eke atĩa? Aha, mũtigĩthiĩ na mbere. Ũngĩigua mũndũ ũkirĩte, nĩyo kanitha yake ya mbere gũthoma, matiũĩ nginya wĩtĩkio wa atũmwo. Aige ũrĩ o hau thiũrũrũka Jeriko na Bibos, na nginya ndũrĩ wĩtĩkio wa atũmwo. Ndĩrenda gũthoma rĩandĩko rĩrĩ rĩmwe nĩgetha nguonia harĩ o ũndũ ũtigarĩte. Ĩra ũcio ũngĩ, strengthen what is left. Ũrĩa ũndũ mũtiganu rĩu ũrakora mũyuthi haha ena mĩaka 22 haha. The bishop, I am about to give up. Na mĩaka igana mtoto ndũgũre lollipop ũinũke kama kamwana wa mĩaka 20 na 22. I am about to give up. I'm in my second relationship, second, second na first. Na ũkamũria, how long did the first relationship last? 6 months, and now Brayo ameniacha. Mĩaka 22 nĩyo ũra give up nayo. Teka wega ĩ, tokĩra ĩ, ũthiĩ kahora ũikare harĩa aya makwĩra ũtigĩtie igana. Kĩrĩa wĩkaga nĩ gwĩciria wĩ thĩ yaku wĩ wika, ta wĩyoe na magũrũ ĩ, ũthiĩ kahora wethe mũtumia ũmwe haha, ũmũrie atĩrĩrĩ, ũngakinya mĩaka 70 ũgereire maigana, nĩgetha ũmenye you are a newborn baby. Ti mĩaka 20. Say, I am broken by who? Ona ngoro yaku nĩ ĩkinyĩte ya kũbreakwo heart, twambire twarwo greenhouse ũgĩe ngoro ĩ broken hearted. Ngoro igana atĩa? Wambe ũgĩe ngoro igane andũ aya hamwe. Nyamũ ĩngĩ ta thoguo ĩratũrwo na mĩario, kũrĩ imwe gũkũ ciatũrĩtwo na ithanwa, na nĩ ngĩrĩre power show. There is something that is still left. My last Bible verse, Second Corinthians chapter 4 verse 8 and 9. Ĩro ũcio ũngĩ, strengthen what is left. Na ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ ithuĩ tuonage, ta thikĩrĩria, nĩ ithuĩ tuonage wĩna kĩndũ ũngĩkĩra hinya, no nĩ ũrarega gwĩkĩra hinya. Na nĩ ngũthoma rĩandĩko rĩrĩ, amba no thiĩ kũhe rĩu, tamba reke tũthome Proverbs 24, Thimo 24 mũhari wa 30. Thimo 24 mũhari wa 30. Amen. Mũnjohere ũmũthĩ ndamũikaria mũno, no nĩ tondũ tuma na maũndũ maingĩ. Proverbs chapter 24 verse 30. Na thikĩrĩria, gũtirĩ ũndũ ũgwati tragedy nĩ andũ kuonaga kĩrĩa wĩ nakĩo no we ndũrona. Na ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai akũhotithie kuona kĩrĩa wĩ nakĩo ũngĩkĩra hinya. Na thikĩrĩria mũndũ ũyũ ũrĩa arauga, ndĩragereire mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩgũta na kĩrimũ, ona ndĩragerera mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ. Ehe, ikũrũka. Ndĩrona yothe ĩramerete mĩigua. Nwaigua mũndũ ũyũ kĩrimũ rĩ na mũgũta rĩ ena kĩndũ angĩkĩra hinya, no mũndũ ũyũ ũrakĩonire rĩ aronire ĩmerete mĩigua ona ĩkaiyũrwo nĩ ria, na ningĩ rũirigo rwayo rwa mahiga rũkamomoka. Mũndũ ũyũ kĩgũta rĩ ena kĩndũ angĩkĩra hinya kana ndarĩ? Ah, mũtinjokerie. Na githĩ ndarĩ na kĩndũ? Kĩndũ kĩu nĩ kĩ? Nĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. No nĩ ũndũ wa kwaga kuona rĩ, nĩ andũ angĩ marona. Ngai ndakanone no Ngai ndakanareke andũ mone no hunjie, reke makangora ngĩhunjia. Ngai ndakanareke andũ mone no hoe, reke makangora ngĩhoya. Ngai ndakanareke andũ mamenye no ndungate, reke makangora ngĩtungata. Athikĩrĩria atĩ aronire mũgũnda wa mũndũ ũcio ũmerereirwo nĩ ria na rũgiri rũkamomoka. Ehe, verse 32, atĩ ndĩraũbara mũno na ndĩrecũrania ũhoro ũcio na ndĩreruta ũndũ. Atĩ ndĩraũbara, ndĩrecũrania ũhoro ũcio mũno na ndĩreruta. Ndũkareke andũ merute ũndũ nawe. Aca, gitĩra na wĩkĩre hinya kĩrĩa gĩtigarĩte. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta andũ monage hinya ũrĩa wĩ naguo, no we ndũrona. Andũ matikanerute nawe. Ehe, ndĩraũbara mũno na ndĩrecũrania ũhoro ũcio. Ũngĩenda gũkoma-rĩ, athikĩrĩria, ndĩrerutire atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũkoma-rĩ, cokiai ũrĩa hacokete. Ũngĩenda gũkoma-rĩ, mũtithome hau mbere, niĩ ndĩrathoma ha mbere. Ũngĩenda gũkoma-rĩ, ũndũ ũrĩa ndĩrerutire nĩ ũyũ wa ng'endo. Ũngĩenda gũkoma-rĩ, mũtithi na mbere, ũngĩenda gũkoma-rĩ, ona ũngĩenda gũkumbatĩria moko ũhurũke-rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ndĩrerutire, tondũ mũndũ ũyũ wĩna mũgũnda wa mĩthabibũ ndarawona, no ena kĩndũ kĩngĩ gwĩkĩra hinya. Reke ndĩmwĩre atumia gũkũ na anake na atumia na airĩtu na athuri, reke tũtige kuonaga ũrarĩa thĩna na wĩna kĩndũ ũngĩkĩra hinya kĩrĩa gĩtigarĩte. Strengthen what is left. Ta imagine njikarĩte haha ndagĩtarĩ Kamau, wĩrage andũ aya atĩrĩrĩ, na ũrĩa ndaigua mũndũ ũcio no ahunjie, wĩumĩrie ũhunjie, tiga kũmereria kĩheo ria na mĩcege. Wagatiba araumĩrire haha, tũramenya ni fire si fire. O kwĩumĩria andũ arĩkũ tũramenya he ũndũ angiuga. Nĩ tũtige kuona ũmerereirie kĩndũ mĩcege na mĩigua, na kĩndũ kĩu no gĩgũtũrie. Strengthen what is left. Ha mũico biũ nĩgetha mũinũke, Akorintho wa kerĩ 4 mũhari wa 8 na 9. Praise the name of the Lord. Some people can see what you ignore to see. Nĩ kũrĩ andũ monaga kĩrĩa we ũtonaga. Ithuĩ nĩ tuonaga wĩna mũgũnda no wĩna ria na mĩcege. Ĩra ũcio ũngĩ, arahũka rĩu. Ndũmwĩre arahũka rĩu, wĩkĩre hinya kĩu gĩtigaru. Akorintho wa kerĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai, ndĩrenda mũrũgame, rũgamai, tondũ ndĩrenda kũmwĩkĩra hinya na rĩandĩko rĩrĩ. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 8, 8 na 9. Ĩra ũcio ũngĩ, ndĩrainũka ndĩna hinya. Ah, mũrore, mũnyite guoko, mwĩre ndĩrainũka ndĩna hinya. Mwĩre ndĩrenda gwĩkĩrwo hinya nĩgetha nyinũke. Tera ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa no mũhunjĩrie, mwĩre atĩrĩrĩ, ti atĩ ndũgera. Doubt does not mean that I have given up. Tũtirĩ ega, thiĩi mũtwake ndoro yothe mũrenda, no gũtũnina ambai mũkanje gũthira. Tũtirathira, tũtiĩharagana, tũtiĩharagana, tũtiĩharagana. Tũtiharagana. Nĩ Mwathani woiga. Tũtiharagana. Nekĩra kĩrore. Tũtiharagana. Ha mũico, Ngai witũ naga Ngai aroreka wĩtĩkĩrĩke. Thiĩi mũkone wega na guoko kwa Ngai kũrĩa Daudi oigire nĩ kũrĩ tha, tũromũiguĩra.